weri walio ngaigano ni utugi ningenderorera riria rirathua undu cio gatuma tigano ni utugi ngikwagia nduma mweri ugithamaka tugakane hinya wa utugi waku ngiona riria njataira kegakega yugo kerege othera no utugi watumire njaro utugi onduragia muoyo igeno utugi ucio waonokirie no gutumaga ndurie kihono utugi ucio kaginya iguru no gatuma ngaturania nawe ndari thiini waku thino itano guo no ni undu wa utugi ugituma njiarwo ni undu wa utugi ukie ciĩga cia mwĩrĩ no kiuga ciagĩrĩre wĩra-inĩ wacio nikĩo ndona mũndũ atarĩ na ciĩga imwe ngamenya kĩrĩa kĩmũtuire nĩ ũtugi nikĩo ndona ũkĩagĩcihũthĩra ũru ngamenya kĩrĩa kĩmũtuire nĩ ũtugi watumire njiarwo utugi onduragia muoyo igeno utugi ucio waonokirie no gutumaga ndurie kihonogo no utugi ucio kaginya iguru no gatuma ngaturania nawe waliumbire no kiria kiramihaka na rũthingo na njogiragia rĩrindania thĩ nyũmũ ndeciria ũndũ ũcio ngamenya nĩ ũtugi nyamũ cia maĩ nĩcitũraga mĩthemba nĩ tondũ wa ũtugi kĩrĩa cirĩaga nowe ũĩ no ndatuĩria utugi watumire njiarwo utugi onduragia muoyo igeno utugi ucio waonokirie no gutumaga ndurie kihono no utugi ucio kaginya iguru no gatuma ngaturania nawe nyoni cia rĩera-inĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ no citũranagia kuo nĩ ũndũ wa ũtugi ona nyamũ cia gĩthaka nĩ mĩthemba no citũranagia kuo nĩ ũndũ wa ũtugi Kaga ni undu wa utugi na gutirio no mwe ungi kuma thutha na gutora muoyo guga ni utugi na gutonga na kogea kumo ni utugi kiwato ituda mugoda-inĩ waku tutigote tagia tukagorogo ni utugi watumire
so much. Sitagwo Makobe Pilots. Mena Merian Mahwa. Ribo rwetagwo nĩ ũtugi. Na nĩma nĩ ũtugi ũtũmire twarahuke gũkũ Kenya. Nĩ ũtugi watũma warahuke we wakorwo wokĩra. Nĩ ũtugi ũgũtũirie. Na nĩ ũtugi ũkoretwo ũkĩhũthĩka nĩ hau ũkinyĩte. Koguo twacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ona gũkorwo haha no ũtugi. Na ona gũkorwo tũtigĩtie thikũ 19 harĩ gĩthurano gĩũke no ũtugi tondũ kũrĩ mũndũ twambirie gũcitara hamwe na ndarĩ ho. Koguo tũgĩcitaraga ũguo nginya that day one gũkorwo wĩho rĩ tũgacokeria Ngai ngatho na tũgakiuga no tũgũtũra tũmũnenehetie tondũ we nowe ũkĩheanĩte ũtugi ũcio na wendo ũcio na wahota ningĩ ona gũtũtũngithania hamwe niĩ nawe na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Ndĩrehoka wĩ thayũ Ngai witũ nĩ akũmenyereire na agakũgitĩra harĩa hothe ũrĩ niĩ ndĩ thayũ Ngai nĩ amenyereire na kuma itigana tuma kũrĩa mwena wa gũgwĩtagwo Singa nĩ kũrĩa Nazareth tuma kwa mũtumia ũretwo mama hĩrĩ tũu nĩ iritũ irito wĩretwo atĩ Mama Bravin nĩ thikũ citweta marĩtwa ciana marĩtwa mathũngũ rĩu koguo rĩtwa rĩu ngĩa kũrĩnyita wega nĩ gũtĩkta ona ta rĩu cũcũ thĩmwa Jesũ wa atĩ mwĩte etagwo Bravin ndangĩnyita mwĩtwa mũcio nĩ ithuĩ tũrokire namo tũrama-import tũramarehe Kenya rĩu tũkiuma kũrĩa kwa Mama Bravin and it has been so nice and successful na tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria ndahiũka ũguo ihenya nĩgetha njũke haha ũteretange nawe thaa 2 cia ũtukũ Pastor Garuya ena ũhoro wa mwanya mũno makĩria ũbataire gũthikĩrĩrio nĩ Kenya yothe kuma hau thaa 4 barothi wa thayũ gũkorwo live 1-on-1 akiheana address ya mwako wa Virginia na koguo ndukae kumiss thaa 4 cia ũtukũ twina report ya mwanya mũno makĩria ĩrĩa ngũkorwo ngĩgũthathaũrĩra na kumana na ciũria iria cikĩũrĩtio na harĩa maũndũ makinyĩte what I did nĩ ndĩramenyaga silence is communication na thank you mũno kũrĩ andũ arĩa metagwo edimete online financial managers. It is always good to follow what you give. Tokuheana you follow what you give nigetha ũgatigĩrĩra nĩ gĩa serve the main purpose ĩrĩa werĩtwo na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria and it's always important nginya project iria ingĩ ciothe andũ mekaga ũgakoragwo wĩ ritho nĩguo gũtigĩrĩra kĩrĩa gĩothe kĩrahũthĩrwo kana kĩrĩa gĩothe kĩretio nĩ kĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Accountability is very important, not to kũrĩ thirikari no iguo tu ũgĩgĩrwo atĩ Auditor General nĩ aguma gwĩka mathabu angakũ. No, it is everywhere ginya online and we thank God that is part of what we are supposed to do na koguo thaa 4 cia ũtukũ tucemanie nawe mwe kwa mwe o haha karavisheni-inĩ gaka Ngai atũheire kamũiria karĩ kinya kũmemerekeria andũ a Kenya na mĩrũri ya menyuge ndigũ njiguaga menyuge ya gũbũrũri-inĩ. Yes, tukutane saa 4 tukatiganĩtange exactly. Otherwise, how are you? Niko salama? Yes. Karibu sana. Asante sana. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Thau TV. Yes. Harĩa hothe makorwo mũgĩtũrera njĩtagwo Fred Kahũra. Director Golden Dream Land and Properties Limited. Yes. Gacokeria Ngai witũ ngatho tondũ barothi akorwo akiuga atĩ nĩ ũtugi wa Ngai ũtũkinyireire gũkorwo tũrĩ muoyo mũthenya ũmũthĩ gũkorwo tũrĩ haha mũthenya ũmũthĩ nĩ ũtugi wa Ngai ona kuona hwaĩ-inĩ ũmũthĩ no ũtugi wa Ngai na we wakiona mũthenya we wona rũcinĩ ũkamenya nĩ ũtugi ũgũkinyireire tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makomete nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo matindĩte mũthenya ũmũthĩ no ũndũ ũcio no akorwo ũgĩkinyanĩra nĩ ũndũ itũmi citiganĩte na angĩ nginya matikĩrĩ ho angĩ magatukithia marĩ na moritũ na maruo matiganĩte ma mwĩrĩ ma mĩtũrĩre ironda cia ngoro angĩ makagurario tarũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa nguraro ĩmwe ehoro ĩgiĩ wendo na maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte no ithuĩ ũkorwo hau tũkinyĩte rĩ tũgacokeria Ngai witũ ngatho ndĩmacokeria ngatho inyuothe investors inyuothe mwana twĩtĩkia na inyuothe mwana gũra hamwe na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited kũgerera barothi wa Thau TV tũmũkenagĩra mũno na tũmũcokeria ngatho mũno tondũ tũramenya ithuĩ ti kwagĩra twagĩrĩire no njugire bado ona notha I know there are so many companies that you can invest with kwĩna kambuni nyingĩ mũno ũthingĩra kũrĩa mitandao-inĩ ũgacemania nayo
ukaigua ne yakuguciriria ukaigua ka urenda kindu hau uguo no ugathi na mbere na kugithira kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited kuma ngori ni yako General Director ngucokerie ngatho na ngore asante sana Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki tuiregane nawe kiumia githiru yes muthenya wa Thursday actually Thursday it was Thursday actually wiki yo tuonanire maitanga meri Wednesday and Thursday yes Wednesday twari kuria Gathirimo na no tire kuria andu ingi muno matuonire kuo na mena ciana kuo kira ati Gathirimo kana kira Gathirimo twari Wednesday wa tutwaite muiretu wa Hana wa Noah wa Noah tugicoka toima kuni twagereire kuria Kagui kwa Nduriri ndukadeta Nduriri kwa nyina wa is it George kwa nyina wa George na tukigia na mahinda mega muno na andu magikeheana indo ciao and out of that by the way tugacokeria Ngai ngatho tondu mwanake ucio ndekire kire cukuru riu no kuingatwo ndangĩingatwo na number 2 ngijokeria andu aya ngatho tondu out of maundu macio mothe mekire na out of ona gukireha ngiri igana twatigire twariha kuria ni gwacokio gwitigara ngiri 55 na ngono uririkana mutumia uria nigite na gathire arihaga yani arutaga wira no ndarihagwo tondu gathire kare ne karengagwo ndetwo ne ka ngiri 15 na ndreciria mbeca icio ni imwe cio kurugamirira na gũcoka korwo ni ati onge mutumia ucio angika handu ha guthie cie barua riu koguo tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa andu aya eni asanteni sana ngiwa mwatu na murathimete na turamwikite wega na bethe ni wamerire George uria mukirirwo kuria ta muthungu tutikira twarire toicio tigo guo numenye thiu kwenja twenda guo no nginya tweterere principal tondu muona wothe wacoke mucerere ni nginya agerere desk-ini ya principal nigetha kuheana gitumi ithuĩ twamukirirwo na kuthini wa kwamukirwo George agicoka agitugirwo o metha-ini iyo atugirwo turi hau na akirwo ni aritugagwo semester niyo ni wetagwo favor ati murakora metha yaritwo you don't need to struggle you don't need to knock murakora ati murago ni automatic urehingura tondu nginya bazaar so mundu wothe korona mwana kundu kuu no nyende mwana wako muririti na bazaar tondu ni twacemania nake tukihinda muno na tukiigua ni mundu wa Ngai ni ndukete ya Ngai reke ngwire yes is amongst the people gareda na meet thiini wa macukuru wega mundu uraguthikiriria mundu urakuonia njira ino ni uririkana tukiuma kwa turia atiri mutiutie mugetera principal ni ngumu explainera yes I will handle that you don't need to worry about that nereke undu ungi wa mwanya ni atiriri ati twathie kuriha no aramba gutuhunjiria nginya kera George ndendo ucenjie ati ugatuhe ki ngamuhe B+ tiga B+ B ukayeraga kiria B cia mukateo ha o kiria no menya mundu ucio athiete out of his way tondu andu ingi muno nongira accountant ri nginya na makoro bengi ni mbeca ciene mahutagia no ungora nginya mbeca marehagwo ri anati nginya no tuge it is a penny no mundu ucio athire out of his way ati nigetha nake akonereke ngwire barothi ni kuri andu moe gutap kirathimo no reke ngwire he undu mwe ndanutire andu acio ni mekaga okuo those people kuriga dikano amathikiri mena bazao ciongi ndigwiciria ni ria mbere tondu no rikana bazao akira uyu ungi atiriri mwana kio ni tunithio turi murugamagirira kiria pocket na uria boza uria cokirie ugire atiriri na kerutanirie koguo ngiona ni kaundu mamenyerete gwika koguo ni mendaga riri ona kuonia mwana ati tariu mwana to uyu ri na mwonire na special case koguo makiona the way to motivate mwana uyu ri njira imwe ni kumuonia ni kumukuhereria na kumuonia mwe hamwe nake gutire kindu kiega ta mwarimu akuyukitie kana ukona ni urendekana handu mwana ucio no akoima na wasiwasi na ikoro kuria kwa tiga thina ai mwana ucio ni akoragwo akimenya ha ni hega na muthuri ucio agetuhunjiria na ngiona bado ni ahuthirie ugi ungi tondu ni kuri andu matapagi kirathimo riria kirira-ini na ha no igwa ndugata cia Ngai cikwira atiriri hindi iria kurarathwo ri connect yourself na urathini ucio hindi iria ndugata ya Ngai roho wa Ngai urari thiini wake igurigie muturire wa connect yourself very fast tondu undu ucio warikia kwehera you shall never recover it anymore that's true undu ucio warikia kwario ni itagwo miarie na ndugata ya Ngai no aremo no taru no gwethire ni ugutonga ni ukugia kindu wagio no connect very fast na maguta macio na ngiona niguo bazekire akimenya kundu gugu ni kuingira kirathimo na ndora no maingira ni kirathimo na ndora mau magaritie ni kirathimo agetura ni kirathimo-ini kiu
Koguo bazaar wa Kirangari boys. Kirangari boys. Yes. Ikuria rwa Kabete. Ngai kurathima muno makiria na thengio ni gutap thiini wa kirathimo kiari ki andu ingi. Nayo kiingiro. Na kia gitaranirio. Nona nake andu ingi no manjite gucokeria ngatho. Thank you. Ndio ni tunguragia nake ni madam tuma nake kuria nyuma etagwo Elizabeth anjira na mundu ucio wa Ngai ni aroka wega. Mundu ucio wa Ngai ri mwire arathimwo muno makiria. Ikoguo tugacokia ngatho nyingi muno ni undu wa gukorwo kiheana input yaku thiini wa maundu maya maitu ma guteithia. Rucini ruru tuma na muiretu guko studio. Ino yandu matimenyaga programs iria njikaga ina day. Ndokeire program guku. Ndoima haha ndathie Nazareth kuu nyuma. Tutire haha. Kwina program na Pastor Garo ya thaa 2 na day na update iyo ya Virginia guko ngeheana thaa 4 cia tuku. Icio ni show ithano ina day. Riko guo ri he program nyuma nayo kiroko no ni gucoka ikirwo. Ya muiretu wa haha Embakasi. Muiretu ucio ri kwiciria baba na mahingicani na mamu wao kuguo maikaraga thiini wa mucii mena ga sister gake na mami wao. Mamu wao ni anyua njohi. Mamu wao arogotagwo bara kinya rimwe atari nguo. Mamu wao ni arehaga arume nyumba. Mageka uria wothe mareka ciana ire hau. Ginya he muiritu ucio ni igire hindi mamu wao ahurirwo ena ndekiuma na muiritu no we kutheka ginya guthambia ndeyo. Kuria thakame itekire na ki. I'm telling you it's crazy. Kairetu kau ni njui ni geguteithika tumana ko ha rucini na ndera mutumia ucio ndagamake ni njui ni geguteithika kwaja gathomera na kugwitu kundu gwitagwo icici iciciri kinyona uthi uguo mununga iciciri na hau ni njugurire muiritu ucio tha tondu one ni muiritu ni young ona kwena 17 ni young no tromere ina muiritu ucio tondu gutire kindu kiruta gukorwo mamu anyu ni aranyu makaba babu anyu anywe tutirakiuga andu manywe no gutire kindu kiruta mamu anyu akenyua anyuaga akarehe arume nyumba ti omwe kaneri aingi akihurwo mario hau mageka maundu maria mothe mareka ciana irio hau. It is so na nitugire ona twarora muiritu ucio ni tukwenda kukinyira mamu wao muno turore kana no atwarwo rehab na kuona deliverance tondu njohi ni murimu. Addiction ni murimu. Andu matigaye kuoya tari no nano kana kwananga mbia kana ki but addiction ni murimu. Rikuguo muiritu ucio tumana ke ha kirongo na darora ciana citu maundu mari iragerera ni maundu mari yani ngirire ndona these are the kind of people we should help. Ni tuteithanagia but those are the kind of tondu muiritu ucio re form 3 arabatara tuo miaka iri arikie dara deserve ukorwo kigerera maundu macio ciko imwe irekirwo nyumba-ini yo dara deserve. She is in boarding school. Dress you can I think ne boarding gociria rikuguo ndorire nicha ya muiritu ucio madamu igwe ni aguitaga maithori muno ni ku imagine bicere onaga muci ya thuri acio ndamwira we wa Ngai we ni Ngai ukurescue ire atuma tumenyane arume acio mateciritio horo waku nama otherwise aikorwo murarago nyumba imwe na arume acio we tondu riri mamu anyu ni muriu niguo ni marikania na mamu anyu matiguka hariwe na we mwana wa muiritu koguo ni Ngai umutharire na ndina muhako no gukuyumiria ginya mundu ukuhota kunyitirira muiritu ucio in terms of kuria rikaraga tondu riu nyumba iyo tutingiamba kuga no aikare ni ruono rwina kiha muno na ni njui ni rugekirwo rucio kiroko na guhoka ni gukuonekana ndo guteithia mwana ucio na kwina ciana nyingi muno iragerera ndirari tena ndiraroraga maundu ma githomo muno no ndirathie nyingirite okahora kuringana case iria irangora na ngagia na andu ingi muno marerutira go sponsor ciana icio na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa andu aya rikuguo kwina maundu maingi muno mekuo thini wa undu ucio ri ona no njuge ona rugano rugithiaga muthenya wa rucio ri no nyende hihi I don't know how you schedule ku rucio tondu mutumia ucio no agutangikirwo hau and we can talk on with one of rehabilitations no twarie nake atunyitagirire hau mutumia ucio twambe tuhonagie mutumia thini nigetha ona tuki mutumia muiritu akihonaga ri tondu one muiritu ni arabatara therapist exactly muiritu ni arabatara counseling tondu wa mbere muiritu ucio na riri ena yani ndimurorire ndona riri you know sometimes ni tuteithagia andu no hari andu mataramba guteithio wa mbere ni ambe arigitwo meciria ni counselor tondu kiriro kiwe kuriraga ri riria gwatuika ate mamu anyu akakuaneirwo arekio hau gate-ine ni arume ni uria nyuite ndaremenya kungi akarogotwo barabara mubuto wi nuthu I mean
Bisha imwe reke gwire hari muciari na mwana. It's so painful. I think we can we can agree on something. Tomorrow very early in the morning. Tomorrow very early in the morning. No to tutumite maabitha tondu mundu ucio one no arege kogure gwekagwo ni ati atumagirwo security ni munyitae kama twari hub akagwo to ndecirie wa mbere wike tondu njeriu kana kau kanini kara rescueirwo karaikara na sister ya mutumia koguo ri mutumia uyu we mwenyewe ni ambe ahangirwo muiritu ni tukuhangira I'm sure ni tukuona andu mekumuthomithia no mamu wao ri ajeria nene no rehab na reke ngwire muiritu uyu kihonie kiria tungimuhe other than gukorwo ari thukuru na no nyende undu ucio hanike atanathi thukuru nigetha amenye nyina e moko-ini mega na one nyina agicenjia nigetha nginya agithie thukuru ri hegdo ndakorigitagwo self esteem uhoro wigie kairitu gagega ka mundu ugwitwo no ari George ri andu acio ona mangiaheirwo mbeca matonete aciari o masmairo ri no na smairo ri nyina George na kiro kiri aririe iguru ne gukena self esteem ya mundu gutwo George ni acenjia tondu urieka athi guthoma kimenyaga my mom is safe mundu gutwo karitu gaka mundu gutwo kareta guketa ukathiri kana geta gwate gaka no ari ndiari kana geta gwore tikana magiriti kana ngatono riria konire babu wao ni ona thukuru ri other than nikara mathari he undu waingire thini wako gakimenya so my dad is making it koguo uria karari thukuru gakiuma ri ru gacoka na undu ungi the same I would wish to happen to this now girl now the case the current case at if possible tomorrow morning we rescue now the woman and tomotwari rehab tokomotwara riri ona haha Kerigiti rehab we have ya murata wakwa to that is the only solution tugota uteithia mami wao tubitu cio nionekire no ende mamu wao ateithio na mutumia kunywa njohi uguo ti kawaida koguo ne kugo cio ni thina wiho na after rehab ni njui ni tuka mubangira still nginya ku deliverance deliverance ni afata muno tondu he njohi mutugaga ne magongona ni hari magongona makwa mundu mamumaga thu ati uno ngithio honoke otuweke muhunjia na wage gutigithukanio namo no ukamenyua akire mandiko no nginya witithukanie na rurira ni nona getawate mukonyore ithe hatire dio mugitithukana na kiria na ore rurira ri rugatagwo bibilia-ini no nginya urute igongona ya gutithukana na rurira let me tell you Farodi because sometimes I tell you about my life and all that nie twasiaretu nie gukanini ndamucamagira njohi but when I came to realize ati njohi niyo ikanina idoraga bũrũri-inĩ ndabocirwo kuruta igongona and let me tell you nie ngũrĩire thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo witchcraft manipulation. My grandmother who is the mother to my dad was a real witch. Ayo tigera kugogo sisi ithuĩ kũrĩa tũkũrĩire ũndũ-inĩ wa atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre tũrakũra rĩ ithuĩ twarĩ nduka nene mũno no tũraga nyoka mũthenya because of witchcraft manipulation. Ndukana thakire gwetagwo witchcraft na nyoka andu monaga nyoka muciĩ ni ihutanagia muno na witchcraft. Yes, my grandmother who is now 6 feet under she was a real tondu uria mami haria mami aimite kigongona-ini so riria okire muthini wa muciĩ uyu akiria gutukana and let me tell you and nĩnjaragia ũguo nĩitarĩ na guoya ndabocirwo kũnderivwo nigetha dinukanio na what we call from my mother's household and my father's household cioho iria cinyitaga mwana we gũkũ Nairobi mwana agathukumaga no gũthiĩ kĩndũ inokagia gũkũ Nairobi mwana ũcio nĩwe ũripotaga wĩra tene mũno no anyita mũcara kĩgũre Barothi na anyita mũcara athiĩte pool-inĩ maybe I have ever mentioned ni ndatũraga nigetha nyume njohi-inĩ ngĩingĩra addict-inĩ ya kĩndũ gĩtagwo pool ndariho no ni na kuria ndakoragwo ri kwari na kioho kwi mundu ngikwandika a generate kioho kiria umite haria tondu mbeca ciake ri ti theru so I came to realize ndariho mbeca nyingi no haria cirathire cithira no tukomwe ino me ndara ya kuriha nyumba nyambe tiketi no ni kahora ni witness ite andu magibutwo wira ni kunywa njohi tariu he mutangathi umwe weitire ni kunywa njohi Nejoi ugiwiriga gubutwo wira handu no kunywa njohi na njohi ya githemba kiu ti kawaida ndu mamioyaga tari kawaida makoiga tigana ng'ania ni arogirwo akirogwo nu
sometimes ni kuri maundu makwa mundu mamumaga thutha na mutingihota kumu understand until atigithukanio namo na no agatomwire kuhonoka ti kuga ati riu no warano na maundu maria urakora kinya ye muhonoku ukimenyua ukaranga kireti ugo no ri muhonoku tita kuhonoka urage kuracia that is it my friends we na muhunjia ri ukamwona ni atia kurathi that is it tondu he maundu meyukaga tondu riu wari indo cia by the way ni kesi maciukaga my grandmother just the other day what is he didn't corona my mom ri akithinja mbere ya my grandmother no konjojire dramukuire ndramutwara Kiambu ndramutwara nona hare apahiru hare ha marutagwo mamukiha hare utanathie Kenyatta etagwa azini of something hakore kwa mahindi ngimutwara hau akirutwo mai is it 40s plaza yes akirutwo mai maria marutagwo haha uguo magororo niki but let me tell you thina wale kuracia tondu mami athete mbere yake the moment etikiri ni gugwathire so that is no gutwara twaraga. There are things unless you get delivered. Tukigana cia ruracio. There are things unless you get delivered. Ni kuri andu nginya addiction ya kindu gitwo addiction ya godako geke ya kunyonga itagwa atia itagwa atia ya gwikenia we nyika gwikenia we gwikenia we nyika it's also an addiction ni kuri mundu ngideonire andikite ati that she's in lesbianism na negeretie kuma but she's so much addicted there and she want to serve God you see ora mundu macio kona tiriri there's so much demonic voices rathi na mbere tondu we auga arutire let me tell you that this lady araugire we akorire ithe na murata wake bado mudrume na tondu athi amakorera nyumba now doing the acts how no lesbianism yatapire thini wake imagine asoka nyumba ore mwana ariganagwo ni kindu akora now the dad and now a neighbor who is also now a father to the friend not the family friends doing the act urire-ini wao and by that seeing nikuigua kiria wona by seeing ikimuigira. That lady, I told her you need deliverance, my friends. Kuna mĩciĩ na magongona maritũ mũno makĩria na andũ aya onaya maretwĩrora online ũngĩmorio na angĩ matirĩ Kenya aingĩ ao mĩtũrĩre yao affectĩtwo nĩ maũndũ makwa ugakora nĩ wa choosire hihi kwamba gũthiĩ ũtambĩte kũndĩra na kĩgongona gĩa kwanyu na kũrĩ andũ makĩrĩtĩrĩria makiuga atĩ tũtige kwaria ũhoro wa magongona but we cannot assume things. Yes. Aikora kwanyu ni kwanyu wago, you cannot assume that. You cannot. I mean, ndwĩrire nyonete maũndũ macio. Tarĩu niĩ ti mũndũ wanjĩrie ndikananyue, but I have observed some things in our family. Ngĩra, no thie no njohi, ndũkanamĩhutie, na ndiĩ ndamĩhutia. Nĩ kuona ũrĩa twĩkire ũkombo kũrĩ andũ angĩ. Koguo rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, nĩ gũbataraga cugurikĩrwo. O tugicugurikagira kaire tukaugake njeru kaire tukaukanine karoirwo ni sister to the mother I wish mwire tucio ne guteithika ambe athie cukuru no of course ni kwamba ko counseling na ne muri nirinkaga na andu arĩa mekaga counseling tondu ndaruthiririe ndirona ndirabatara counselors because some of these things ni irabatara mundu akamba kwarĩrio before na ateithĩtio ikure rĩu mabatara kwamba ko counseling before na mateithĩtio no rĩu haha mutumia rĩ watho wa addiction ya njohi rĩ mutumia ndaikara gĩthekero kana gũtiga kũnyua kana tũgũtwara rehab mundu ũrĩa emara gwetagwo Gregory and ndakwĩrĩte I will contact him after this actually Gregory rĩ nĩ ateithĩtie mutumia ũrĩa ndurikana he mutumia wa ndũmĩire case yake wale gaf na mwana wake kuma Naikuru mwana wake sawa my god mwana wake sawa by the way that lady atũragira mutumia ũcio ndeke hakuhĩ ithaa that lady sent me nirarika ukimurifa nigetha na murifaire kuri we tuno ahete ka anja fulani now the answer reke kuri mutumia ucio cokire kundumira video kiriraga ni gukena auga ndietekagia te mwana wakwa no umeke oho-ini kiu I told her it is possible na riu no atumura ndereti hiyo muno tondu haha hena andu mena ciana ciao cia cigietwo ni addiction I know you people mweyariai tondu that guy can help mundu wina mwana ũrangĩka ũguo tondu mama akorwo mwana ucio ni ateithĩkire ucio wa gaf ucio mutumia ina thina muingi tondu athire guthukuma yetu ri thukumagira ma no njohi koguo ndari mbeca ngineo cia family nduike na first born kona ndari kana mwana ucio already ne hetwo nginya passport athi kugata passport na visa ri akenyua imagine
na niwe wetereirwo mwana ũrĩa nĩgetha makũre family yao kuma ũkombo-inĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ thĩna oragira nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩ kwao. Andũ aingĩ arĩa me diaspora rekegwĩra Barũthi they have not been doing well. Actually angĩ mathire nĩ ũndũ wa connection mehatĩrĩire mehokete Ngai makinya mwana ũrĩa nginya makĩaga mawĩra angĩ marutaga ti arĩa twaragia angĩ marutaga wĩra wa gĩbarũa botige karĩ igana nginya magũraga mburoti ũkaigua mũndũ akwĩra Barũthi na ũmenye niĩ ndirĩ wĩra no kaĩ ndarĩ Kenya etereire handũ ekuona kĩbarũa. Yes. Ndoho rĩ imagine mũndũ ũcio atuĩkĩte atĩ mwana wake gũkũ no kũnyĩ ndũ na mathĩna maingĩ. No nĩ aramenyekana. Gregor he has helped many. Wow. Nona ni Morasi nĩ amũmenya. Rĩu koguo ngwĩciria atĩrĩrĩ ũkorwo wĩna mwana aria na ithuĩ tondũ nĩ njũĩ no akorwo agĩteithio na mũtumia ũcio nĩ njũĩ nĩ agũteithĩka. Nĩ agũteithĩka. Kĩrĩa njũĩ system ĩrĩa hũthagĩrwo nĩ system nditũ mũno. One tũthaithagwo kana nĩ gũthiĩ rehab. Because nona mũndũ wothe warabatara gũthiĩ rehab. Ndũrabatara kũmũthaitha. Mũndũ mũrwaru gũkĩmũthaitha. Mũndũ ũcio nĩ mũrwaru na ndoĩ nĩ mũrwaru. We nĩ anyota. Na ndangĩtĩkĩra nĩ mũrwaru. That is it. Nĩ Gregor njĩra atĩrĩa matheca cindano makamba maikara mathaa maigana ũna nĩgetha yambe yũrage thuti ĩrĩa. That is it. Na ũkĩrĩa mĩeri ĩtatũ Gregor helped my own cousin. Wow. My own cousin gũcoka njohi nĩ kwenda. No njuge nĩ gũtũrĩka because we have done everything. He helped my own cousin. And Gregory eno ndamuhostaga akĩhwo nĩ ũhoro wa njohi wambĩrĩria ndathora muhostana nĩ njũĩ mĩgendere yake so I can refer someone to Gregory tondũ nĩ njũĩ mĩgendere yake tũriba mũndũ kũrĩ mũndũ tondũ nĩ njũĩ mĩgendere ya mũndũ ũcio but for the case of this woman it needs urgency na agency tu yake mena kĩhonia let us do it tomorrow. Koguo mutumia ũcio tuma nake tuma na mwali wake ekurehetwo nĩ majirani namo marerire mutumia ũrĩa itũra-inĩ gũtiaga mutumia ũrĩa wĩ say rĩu nĩwe maranyitire maramwĩra rĩu ethera mwana ũyũ kĩhonia tondũ ciana ici kĩũndũ kĩrĩa iragererio nĩ mami wao mwana ũyũ nĩ mwana wa mũirĩtu maũndũ marĩa marekwo mbere ya maitho make nĩ maũndũ me magigi ti maũndũ mũirĩtu aradeserve agĩthoma koguo rĩ turenda ku rescue mwana ũcio ambe athie agathome kũrĩa Icici secondary school Ngai amũteithie ahote gũ perform to nĩ njũĩ nĩ kuona sponsor haha mwana twaya rũgano rũu na tuteithie mũciari wake nigetha mwana ũcio akĩhinga cukuru ũrĩa agakora nyina nĩ agerire. Actually niĩ ona ingĩhoya nĩkĩo rĩu ndakorwo horo wa Dr. Upeli Zeru gateithia mũthuri wakwa. There are people who are going through hard times nĩ ũndũ wa njohi. Nĩkĩo ndĩruga atĩrĩrĩ no nyende mũtumia ũcio rescue kuma rũciũ nĩgetha angĩkorwo reka report mandĩrĩ akamba kũgera hau tondũ mũtumia ũcio by mandĩ nyota yakorwo nyumu nĩgetha mũtumia ũrĩa arĩrie mwana wake amwĩre thiĩ gathome. That's what I would like maybe wish to see. Even if we schedule mwana gathie thukuru Monday kana gathie thukuru Tuesday agere harĩa rehab acemana na mamu wao mũrathime umagara tondũ ndĩ sawa nĩ nyambĩtie kũhona because Gregor needs 3 days ũrĩa akorwo ambĩtie gũcoka Kenya gũcoka nomo. Yes. Wow, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na koguo nĩyo kesi ĩrĩa nyuma nayo rũcinĩ nĩ kairĩtu gaka na producer good producer nĩ agekĩra kairĩtu gaka mamu wao rĩu nĩko kau koguo story nĩ njũĩ nĩ karani rũciũ nĩgetha at least family weteithĩke na tondũ nĩ njũĩ society nĩ yonaga na kũu andũ arĩa mena mathĩna macio nginya ma njohi tondũ nĩ kahũrĩre ke ngwĩre nĩ nduragwo nĩ mwana gũkorwo cukuru gũkorwo mũciĩ nĩ nduragwo mũno kwanja rĩu rĩ ũyũ wa mũciĩ na mũciĩ kũrĩa arĩ ndangĩteithĩkĩra ona angĩka atĩa ndangĩteithĩka. The same case applies to me. Ngagwĩra Barũthi angĩkorwo kwĩ kĩndũ njiguaga ndethi thimũkwo na nĩ ngwĩraga niĩ ndathomire nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai tondũ ndagwĩte moko-inĩ niĩ ngagwĩra Barũthi I could be in practicing homosexuality nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kũhoya bithi ingĩigua mwana nĩ mũingate niĩ no ndũgamie nginya kwamba kũrĩha nyũmba kana maũndũ marĩa mangĩ mothe kana njuge ndigwĩkĩra ngari maguta mwana ũcio ambie thukuru tondũ nĩ njũĩ once rĩrĩa wathomithia mwana wathomithia rũrĩrĩ na wathomithia itũra na wateithia itũra tondũ nĩ wambia kũmakũra kuma thĩna. In fact wateithia nginya bũrũri. Yes. Tondũ mwana ũcio rĩ to suppose agatuĩka ndagĩtarĩ agateithagia ũ ateithagia na reke ngwĩre we ũteithanagia etagĩra tu Ngai. Reke ngwĩre Barũthi there are so many things that you usually enjoy in nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo giving. There are doors that you usually enjoy in terms of when you give. Now they might not come hĩndĩ ĩyo na mũndũ kũrĩ mũndũ ũteithagia ruo-inĩ ruo-inĩ kana werũ-inĩ fulani wa Ngai na thĩinĩ wa werũ ũcio rĩ mũndũ ũcio nĩ uga atĩ reke ndeithie no nĩ rĩrĩa no agĩtambũrũkia guoko na werũ-inĩ tondũ nĩ aramenya hinya
Ru mundu ratohotire ni George. Mama oi George na kare. George rathi mwana ucio rathi gibarua. Gibarua agathukuma igana riria tarirwo mucie na ira ndari gibarua ona ni gwitirwo na rucio ndamenya kana gibarua akaritwara riothe kiria kanitha akera Ngai ni ndoka ni atho challenge muno na keriu ni undu wa gwika uguo ri today he's a king yani not today he's a na king baadhi tu moire undu umwe ruthaga itaithi tiga ni taithio ya George niwe aramuroketire taithire mo nire kuroketire atiriri ikiaragia ma ruko mundu ndautaga taithire ni arora kesi ya George ndakora taithi nire kuroketire George ratidrisha rahingurira nginya mirango wi hau hinya ruine wondu yes taithio ni gakuroketire yes nego pick very well koguo George ni aturithire ni mwana munini muno makiria mwana wa form 1 no ni araturithire kaundu kanene muno makiria koguo tugacokeria Ngai gatho ngirore maundu mothe true riu thegio ni Moras no auga no wakwanyu ni amu actually na ni ateithitie andu aingi asante sana good riu ri ngwicitwo maundu maingi muno wa mwisho ria tukwaria ri umuthi kuma na kaundu kahanikire tukebe tweherere cio kaundu kahanikire ari muthuri weuragire na euragire ni undu wa riri euragire ni undu wa ukorona matiganite na mutumia na mutumia ararega kumucokerera muthuri ona riu ni ngiguru nyina wangani ende njokerera kaba nyumete bururi uyu wa Kenya muhuro uyu wa riuwa nyinuke kwa baba ndihanyukie kwa baba tondu ni ndaregwo ehora rithathi na ndare muoyo tha ici na rekoro ugwehorire na rekoro ugu niguo ndu matengeraga na reko pain cia wendo niguo ndu matengeraga kwa Ngai cokerera ya andu mama Ngai ko romeia manyu mahanata takaraku kare kakiria kamwaki riu na rekoro muthuri ucio akiherire igate ni ndahonoka you see now it will be now a better breaking news ni ndahonoka tondu mutumia ako thutha wa kundiga ni ndiramenyire kaba njoke kwa Ngai ni araige gucoka ni araige gucoka no ndege kaba Ngai riu erutire muoyo ni undu wa mutumia kwa kumucokerera no citagwo icanjama cia wendo no na nguyuragia atiriri kama hitanirie kigiki kiratumite mutumia age gucoka na muthuri arute muoyo nikwa kana mutumia worire maundu megi wendo reke tuge nginya mothe matire maubuka tondu na Suleiman ni agire kumatwiria akiaga anja na akiuga thini wa maundu maria mamwe aga ni mau na akiuga mangi ni uhoro wa uria rwoi ruthiaga na uhoro wigie ni nyoka uria gera akire-ini no kiugo wendo ni acaririe na akiaga you know who is Suleiman by the way you know him very well no other than gukorwo Suleiman ni agire anja ya kindu gitagwo wendo and koguo icanjama cia wendo barothi mostly cirĩ kuo na andũ nginya mũthĩ no matiganaga andũ nginya mũthĩ no marahika no tikuga tondũ andũ matigana tĩ kĩhiko gĩtitũraga no it's only that the world want to taint the other way around but njuge atĩ so one not to marriage works number 2 tuge atĩ ũhoro wĩgiĩ marriage no nginya mwambe understandane na ici ino gutuikaga ni cuma igire cia thegethana ti bao cuma igire ni ndo nyumu ini tondu umenye we wina heart feelings yaku wina mwiciriria waku na wina mwikira waku wa maundu like for me I'm a perfectionist so ni reke ngoro ndo refani nona mai ma ndamanyita uguo ndemaigire hau ndukana meherie tondu no wa distract hakiri cia na ti kwenda ugu no nyumbitwo no wa divert hakiri ciakwa tondu guoko wakwa gutamburukie kwa mai magi no komeha ko nginya giga murango ria njoe magi makomeha aki nginya office gikorwo eheretie mono rejiga ndayari ni hingikaga na akaundu ko no gatume nginya ngomene just for nothing na ti kwenda tondu ucio no mumbire wa mundu o mundu hauria mbitwo ni kuri mundu umbitwo ndangeheri gikombe metha-ini koguo umenye mwathi guturinana nyina ngani we mutumia haragia gikombe metha-ini we no wonete mamu anyu akieheria no waku ndareheria wacoka wahiki gacungo ga Nairobi gatuye kuheria ni kuga atia wacoka wahiki and that's why unakora sasa unakasirika juzi ondoa kikombe kwa meza sasa hiyo ni nini nafanya karibu no riu no wamundu abagia kwaga mundu uri ungi no riu ni uramenya wacoka wamenya uria wana horo ni mamuguo ni babatura iranyokwa uria wana horo ni ugakora ringi muthuri ni we uyu muthuri ri araingira inya
mwire tu ndonete baba wake ingira thaa 4 mwire tu ndonete baba wake agikinya thaa 1 rĩu mwire tu akarigwa atiriri uri uraingira thaa 4 ri no muthuri nake akarigwa atiriri wega njenji gakari uranjire ndikiura haji kwa kiri gwakwa kiri ni njugaga mwana mwacemania andu eri matowaine mena differences nyingi mwoka nigetha muharukane muingirane mumenyane na kumenyana kuu kwina magesha cuma icio igithegethana nigetha iharukane ri ni hari magesha atiri ekiro gicirute thande na thande hari munegena ni utuko mugima na rucio muraya kwaraniria actually ko mwena mwondo waku na mutire mwahite ni mukara kwaraniria wiki ngima ucio ti wendo Aikowe muthuri we hau. Ndio muthuri oki. Aikowe muthuri we hau. Mbere wikira nyumba kigo ndwenda kware, mutienda kwaraniria ukaiga ukoma giti-ini ri. Waca ukambia guthaithwo. Inyo bado mutire makinya ha wendo ni kuga ati. Inyo muri o honeymoon. Kugeria murageria. Mari honeymoon acio. Rukiuria. Giki gigutuma muthuri erute muoyo ri. Akio ni guko Nairobi. Giki gigutuma muthuri erute muoyo tondu mutumia ni arega gucoka ri. Ndukuna ta hari na kindu tungiuga riri. No tumite depression. On a psychological torture. Tondu one harona ni harathi ukona ta hena wendo tondu for sure ungiruta muoyo ni undu wa mundu na yagira gucokerera ri no twambe tuhiuhe kuga muthuri ucio arari na wendo ni aramwendete by the way na no twambe kuga mutumia niwe kindu kiuru ni aregire gucoka na no twamenyaga mutumia ndangikira na muthuri uyu ni twamenyaga no ariuma but muthuri ni kuoneka ni aramwendete mutumia araregire gucoka niki koko rugikira thi na mutumia akikwira wuyi ni nyamu kundi kigeria gucoka no njurite niki wendo andu mahitania metanaga nyamu tiara nyamu yo na moginyo go igo ni black mirror maguru mana no niki tondu trust ya bereri ya breakirwo ni nyamu nyokeri yari wele ya hire githina haria mutumia ukagira muthuri riu itunda riri kuringana na ndaigwa nganiriaga kogwo nyamu ne ha participate thiini wa kihiko na ngiona Adamu ri undu wa scenario kau ri akiaga kwihoka andu eri kwihoka nyoka na ti aida rocio niguo ngwari nikio igwa kigo nyamu gikigwetwo wendo-ini tondu ni hakoragwo na relationship keho tondu nyamu ino no yarehire kigagayo o wendo-ini wao wa mbere uri tungituirio tuteguthigina tungituirio mugunda-ini wa enderi niguo ngwari well ti wega ukiuga ati ni wega ukiuraga ningi kuregwo ri hawajaisha hasira sana mundu nyori ya comment ya kuiga atiriri angendirie mucinga na rithathi icio eke atia athia gethe girlfriend ingi tondu andu athia thiru ni ingi wanyitho horo ucio ni ndona angi makiuga irresponsibility ni tumaga atumia ingi more na mathie completely tondu ringi matumia mangikuwa atumia matiumbitwo maregua merigo no iguo utumia ndombetwe wa gukua mirigo kogwo ngemukuithia mirigo ri he andu akinya akanoga na njuri atiriri haya atumia matiumbetwe mari a gukuithania mirigo njuri kiuria mutumia na igukora kinegenie muthuri ithaa riria aingira na uma kumatha kahura uhoro wigie kuingira mucii ni uhoro munene muno na ni uhoro very detailed na ndoigwa guo tondu gugikinya mundu ni ambia gucererwo ri ni hari communication ifirite tondu mutumia ni agwo kwa kimenya time yaku ni rathie cenjetie either kwa nywira-ini kana tondu ndungicererwo ati wambia umuthi of course ni hari ga process akora inukaga thaa imwe ri na wira-ini munene ni aratigwo mugatigwo nake ri maybe ni urandire ithaa rimwe you just do a communication wira mutumia atiriri ndio natagucererwo na ithaa tondu thaa ici wira ni muingi kambuni-ini ringi tagu mundu ucio koreka mathabu kana kwi indo ciaingira hwa-ini ciagwo ni gwikirwo system-ini kuguma maita maingi ni ugukora riri ndungicererwo ngambia gucererwo uguo hatai na reason wanyita no na wambia gucererwo ri communicate tondu mutumia ti mora ikamenya atiriri ati umuthi uguka thaa 4 na hegiwo kimwe muthuri munata wakwa anjirire muthuri munata wakwa witagwo Fita anjirire atiriri rimwe na rimwe
no wone ta mutumia arahitia gukuria wiku ukinyete thaa 4 cia utuku no let me tell you korwo ni wewe nyumba mutumia akorwo nja ona no guo ngiuria ti ate hau nĩ ma ndachita ri koguo ri urari ri reke ngwire we wathie thaa 4 ne tubire kinya njenjie mentality na ngira wanyambura atiri we njuragia kuria ndi riu nake kinjire ungikunda nda gukuria kuria umenye wendo no wathirire. So they are so much concerned tondu ona we kono we nyumba wina ciana ni uguikara ukimuri ukinyete hariu in fact ona matituhe ya pressure ore ithuĩ tũngimahe pressure ugika ukimuri uriga ukinyete ha ore muthuri nda gũthũthĩrĩria we niki munjurie ciũria nyingĩ ũguo ndũramenya no ti kwenda nĩ ũndũme fulani arugaga atiriri niki itarona athuri arĩa angĩ makĩhũrĩrwo kũrio meha niki nikarĩo ni hũragĩrwo nginya athuri ni mamenyire ati nĩmokaga na ucio nĩ mũkora mũhũrĩra nĩ ikarirwo mũka nĩ mũru nĩ ikarirwo nĩ njũ aramuria kinyete ha nĩ ikarirwo igua tigana kile mtu nĩ ikarirwo nĩ akagwo ta ya wakine na reke njuge kĩndũ kĩrĩa kĩgĩtũma kana kĩrĩa gĩtũmaga mũno njĩtũkano ingĩre mũno makĩria rĩ one no tore factors iria citũmaga hihi maũndũ mamwe mahanĩke marĩa mangĩtũma mũtumia ndakanacoke kana mangĩtũma mũthuri ndakanacoke mũtumia namba ĩmwe mutumia angĩkorwo mũhetanagia na muthuri waku ukahurira mamu wanyu kana sister yaku kana andu anyu na nĩ ũndũ mũngĩhota gũsolve mũrĩ nyika you are creating a problem nĩ ũreta psychological torture tondũ wambie gũtwara mathitanga wambie gũtwara igoti kwanyu mũciĩ so ũmenye gũtirĩ hĩndĩ mwanake ũyũ akamũkĩrwo na angĩtwarwo rũracio rũigana atĩa akagwire kũu nĩ gũthũkĩria mũthuri waku CV kana mũtumia waku CV simply because he mũhunjia ũmwe wĩtagwo Reverend Kefas anjĩrire atirĩrĩ endagia mũtumia waku kwanyu heni mũtambũrithie tiga mũtambũrithie nginya ũngĩkehia akĩragwo nĩ tũramenya nyirang'ania ndangĩka ũguo ũcio nĩ wewe nĩ tũkũĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ andũ a mũthuri maroiga ũguo kwa njĩra kegũrĩ nĩ kũmũtambũrithia nĩ atĩa nona mũgĩthiĩ kwa tuge for example mũgĩthiĩ kwanyu nengera mũtumia waku 10,000 atwarire mathaini ro anengera mabathaini ro cigana na mathaini ro cigana no we we son ndukera gũthiĩ gwĩtambũrithania nginya kwanyu tondũ nĩ kũhinyĩrĩria wahinyĩrĩria ũmũthĩ atumia nĩ ekĩrwo mũtho ndamarĩrĩ ũthĩ wageria nĩ kũhinyĩrĩria wahinyĩrĩria mwena ũrĩkũ nĩ kũhinyĩrĩria wahinyĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ koguo ũngĩmenya tuge for example twarathiĩ gwa kahũra njagĩrĩirwo nĩ kũnengera mũtumia wakwa 10,000 nengera papa na onengera mami na niĩ ndikarute ona kunu actually njagĩrĩirwo kũmane ngiri megũtwara macimbaga mũtumia wakwa nĩ gĩtũga mũtumia akũrũkwo nginya tiga ũguo guoko get together akũrũkwo mũndũ wagĩire mũtumia wa bata mwĩte mbogua witũ guguo no eteire no ucio mũtumia wake nĩ namba bado menya hau no mũtiro guguo rĩ tondũ ũngĩmũiga thake na mũtumia no take advantage ni point iyo kwanyu rĩ mũĩ nĩ mwega ũngĩthio mũiga ndica nini ũngĩthio mũiga terĩ ũmengia baba nyũ no amũgĩre eni nĩ kũmũgĩra ihenya kwanja matingĩreka kwanja mamwĩraga angĩgakũhutia ũke gũkũ ndũkainũka kwanyu ũka gwitũ kwanja ũkahũrĩra yes but it's the best pill na niĩ tuge na mũthuri ũkĩinũka kwa mũtumia waku rĩ wĩthi wĩiganithie piũ kũrĩa thoni-inĩ rutaga bao Nĩgĩtũ twendi wĩiganithie piũ kũu nĩ ũkũrĩonaga ũrĩkorwo tambũrũkĩte mũno mũtumia waku gũthiĩ hĩndĩ akaiga atĩ nginya atĩ ũguo ũthoni we waku rĩ twĩka busy etia gambuti hanga mũigereke ngwire mũthuri ũrĩa ũronie mũirĩtu witũ ũnoko matirĩ kĩndũ mũthuri ũcio kĩo mwathi gũcera kũndũ kũu rĩ gwĩka shopping maita merĩ maku marĩ wĩkaga kwanyu rĩu nĩ maũndũ mamwe marĩa mangĩtũma mũtũũre mũikaranĩtie atĩ nginya mathitanga moka mũkotaga gũcobu tondũ nĩramenya wona mwatwara kũrĩa ona mũtiga arĩ baba ndangĩtĩkĩra arĩ na matikamenya nĩ mũhĩtanagia reke maikare matoĩ moĩ inyuĩ nginya ona mũngĩbanga hina hine mũrathiĩ mutire kuu mugitheka mutikareka manuti kwina kaundu mukorwo kurima mutumia ndeke ona ko thiete we wiki no amutiga mutumia ri kuu ni mwega piu na ciana ndamatiga mena thayo ona manjira ngugeithie muno na manjira na ngunengere kanyamo gaka undu ungi mutumia ndukanageri guthi guthitanga muthuri waku kwi muhunjia wanyu tondureke ngwire kana gwe counselor muthie muikare giikaro utahuthirite ugi angĩkorwo nĩ ũrenda ugi era pastor aiko muthoma kanitha ĩmwe kabaiga nĩ raini yacuka
ithe wore ndenda gukuona you see othi na iyo no ndugathi muikare thi mwariririe kihiko kianyu mbere ya kansora na nio maramenya ni kironda actually handu ha kuhonia muthie na mbere na guthegetha tondu muhunjia ri muonaga mukioya moko akarika na family ri ungienda thana muthoma kanitha emwe thie wari na muhunjia omwe muthuri wakwa migendere yake ndirathie wega na tondu ndikura tureho haha ri ugane korota urarotire mwite kando murie kanyama kiu ni kihonie ongerea family yaku athuri aingi maregete gucokia tumia yao ni undu gutwara mathitanga nyomba-ini ya Ngai handu ha mathia kumathitanga ofici-ini cia athuri a kanitha augetagwo giikaro nao andu ogwo na muthuri ona kanitha hana igoti yes ona abagie nginya kumena kanitha akambia kumena nginya muhunjia na mukambia koro mutiganithie kanitha uthuwe thukira guku riku ndathitanga gu no iciri ni magistrate ai ona magwithama kanitha yo ona mutumia na kanitha yo ni murarathimagwo ukiingatwo ni muthuri waku wego ndugacoka guthie kanitha yo na ti kwenda let me tell you atumia aingi maracafa ni undu wa maundu mangi kindu gitagwo riri kuhanyuka mbere actually otiga mathina makirire maya mangi abogerie go solve tondu athanda vende bene we na aja ni njue ni makiraga makiraga ni makiraga ni makiraga jano othi ugithiginaga no riu ri matanakira solve mari no me andu ingi mekaga guo hetu nyamu twita otofwe etundu tutu pete tonini tundu tuthia twaciumitwo gikanene hagikaigana giki ginene riu giki gikire gya gukiria njano au no serikali saidia riu ri serikali no urore na mucii no urore kanitha-ini ana kuria kungi but then ni twiraga andu atiri no wega gukona kansora waku kansora uria ndukeitikie muno korwo ina kansora wa marriage yanyu mundu muramenya ni akuiga thiri cianyu na mundu murithia akamuhe guidance na mutahitaneti iyo ni ri muteithagia na let me tell you most of the families ni sisafite muno ni undu wa gukorwo mutumia reke ngure uria mutumia obeto na mbendete atumia mobeto maria ngoro huthu na atumia mobeto maria kwaria uguo niguo mobeto mutumia ngiria kuiturura reke ngure ndo mabarothi mutumia agikuhutiriria uguo no menya kuria nyomba nginya muhiku angimenya ni umuheaga kiande gia kurira athamagira gwaku officially na thama nginya na muri na roho gwaku ungihitia umuringe ithero muri atiriri ni uthaka wega tiku ici ni uthakarite muno eguthama gwaku nginya na nguo wega na we nginya ndukwenda kuhia ugakora nginya magari-ini let me tell you andu ingi maninite micii yao atumia ingi maninite micii yao niko igua mutumia ni kubombaga mucii wake na moko make maninite micii yao na moko mao iguru ringi riria matwarire ndungata ri agacoka muri atiriri riu ri ha ni oti ndungata ya Ngai ndungata ya andu ri tondu ni kuri mutungatiri na ni kuri mutungati andu na ndungata ya andu ri ikamuria mwirigaine ri atumia nake ri ni undu wa tha nderega kuhutia twina mieri 6 hunjia kamenya basi roko ri ri ndi nayo yes ugakora nikio urona nginya waganu thiini wa nyumba wingihite na mutumia ucio agathama nginya kimeciria na agathama let me tell you ni mutino kindu gwitagwo kuhura muthuri waku psychological torture na tondu nginya singo cimakire maikare kuri ikare yo haha tumuhe tondu ni urorete kuhika ona kure kwina mathina guku ri kurikana ndirona ri mathina mekuo tondu meciĩ mĩingĩ nĩ mĩnyitanu we meciĩ mĩingĩ rĩ ti mĩhũthũ gũkũ ndathimĩra rĩ ko ti kwega ona gũtuĩka rĩu nĩ maracinagiga my future husband hope unasikia rĩu reke gĩkwĩre gũkũ ti kũhũthũ reke ngwĩre Fresh Washington rĩ Fresh rĩ nĩ arauga Fresh nĩ arenda kũnyitithania waya makĩria Fresh Ngwire ai Regina David ri eno horo mu no mathina maria ucio niguo thina wa keri tondu wa mbere ndukanathie gutwara muthuri waku kana mutumia waku kuri aciari aku umuthitangage na reke njarire ciana iria ci cia mami's boy let me tell you ni ugwati na rugotogira ugwatini wa gatatu wi muciari tigana kihiko kia muru wa nyukwa na tigana kihiko kia tigana kihiko kia muruguo na tigana kihiko kia mwariguo hau no haritu kahura ndogani haritu tondu riri some of these mommy's boys
ona matiu ikama kome mami's boy The problem is still the mother, the parent. reke twari tariri tobe tuge atiriri kuri ciana ireretwo ni single mothers wanyita andu mareretwo ni single mothers ri atana hikania ri I think ni wega kwamba kugerera through moko-ini ma cancer wanyita tondu ureretwo ni mamu wanyu wike maita maingi bonding yanyu inyueri ni ikoragwo very strong koguo ni ukoraga maundu maingi wiciragia na tari ungithikiriria rume ingi moiga uria ndienda gwakira my mom uria nditende kuona my mom na thina ringi na ringi kwi muthuri kana mwana ureretwo ni single mom maita maingi ni ukoraga hakiri ciake nyingi ri ti othe but a good number of them ni keragia gu controlwo ni mother in law kana ni mami wa mwanake ni tondu muciari uria ni afiraga ta mwana uyu bado no ni wake she owns this child koguo ni wega ungimenya urahikio ni mundu ureretwo guo to ni ukomunotio na mukindeti gererai moko-ini ma counselor nigetha ona muciari aririo ri atiriri mwana uyu ni ehera athie gutuika father figure ya muciungi koguo no nginya witikire kumuriris no nginya witikire a make matua make na mucie wake utekuingirira to taru koraga rume acio ri ekuhura thimu agorie mam mutumia aranjira twake ni wega nigwa koguo mutumia no confirm mamu wao no confirm kana gwaku mam mutumia aje atugie kana kangi ni wega ha twarire na the singles no singles marokera twarime korete maikare ku gidanere ni mwakinyerero bero yanyu ni aingura thuguru kathomo turure bero yanyu utanahika abomenye status cia mwana ucio yes uremete ino na nyina we muiritu utanahika abomenye status cia uri urahikira muthuri ono mwendete atia umenye wendo na guikarania maundu mere matiganu wendo na guikarania wendo wa kuria mithugwiti wendo wa tua wendo wake ni utiganu muno muno na guikarania nyumba ni undu wa mathina maria reke ngwire a friend of mine ndikucikania rero ndikutengora muno ndarerorera turekiro hiki munene muno just the other day amane ndo ingi marekirio hiki ku nyo murero ya murekirio hiki hota ko ni umwe wanyu yes just the other day no you are fresh no hiki ucio kahura ni athiete no you are fresh acokire gicoka mamu wao ndia ira ni thaicio we rĩu just the other day mũrathi ũcio wakwa rĩ marahikania mũirĩtu rĩ kũrengũrũgana ũrĩa areretwo rĩ areretwo nĩ aciari erĩ na areretwo gũpampwo aroka kandarĩ na arabu rĩ nĩ mũndũ ũrĩa tũkoranagia atĩrĩrĩ we rĩ mucomanagia thaa cigana kana we wĩinũka thaa cigana hau no gathĩna gokagĩra atĩ we wĩinũka thaa cigana kandarĩ ĩgakorwo nayo nĩ ĩinũkaga inya nake mũirĩtu rĩ oĩ nyina rĩ macemani na nyina rĩ moĩ atĩ nyina ainũkaga thaa gũtagwo thaa cigana baba wa na mamu wao rĩ mainũkaga thinacara ĩtarĩ nginyu nĩwanyita so the problem ikakuwa hapa mũirĩtu mwanake aingĩra nyũmba 4:30 uma kũ akanda nayo wanjũrie nyuma kũga ũkare gwaku rohecua ga mũirĩtu hũra thimũ ũtukũ baba nĩ wanu nake ithe wa mũirĩtu rĩ akokonja nĩ mũhunjia tia toguo ahũrire thimũ ũkaenda kũnjũragĩra mwana nake mũirĩtu akĩgucia kahiũ ũmenye the moment agucirie kahiũ njũragano ĩkĩingĩra tondũ nĩ roho wambia kwarĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo to ahũra rũhĩ nake ithe amasupport amera ngũkũiyĩra ũtukũ ũgwati ũrĩa wonekaga wa kũiyĩra na ũtukũ mũciari ũyũ supportaga atĩ no ũgĩre reke ngwĩre mami agũthagwo ndikuga andũ mahũrwo mami agũthagwo ta ngobu na mami ndaragia agateirwo tuona mami mũibu twaciarie tene rĩ mathioraga mama nĩ ũrĩte wiki igĩrĩ coka akĩũra ũngĩ mweri ũmwe agĩcoka akiuga gũkũ na koima mũthenya wathire by the way nginya mũthenya no matũranagia so problem ĩrĩ kuo rĩ nĩ gũkorwo atĩ nao aciari aya rĩ magakoragwo atĩrĩrĩ nĩ mapampire ciana na njĩra njũru atĩ mwana ndangĩhota kũmĩrĩria thĩna wa atakũhũrire thimũ so singles thikĩrĩria Zuhura peace Karimero Faruthi kare ni uraruma maisani nikienda home na anaga pamoja na mimi na ako class 8 for now last week nilimpigia phone akanishow nimnunulie phone kumwambia sina pesa ndana kirekereria like aciari atumia twitikira kurekereria ciana cito once and for all kama ameenda
athie kwa muiretu ungi na nigetha apply the role ya father figure kou ri kana father ri no nginyetikirio mami wao kuhota kururu gwake atari na mundu ara consult kuma kuri we kogo mutanahikania areke family show starabo goikarania mwa moikaranie wabe menye mwana uyu na this way courtship should be taken very serious. Let me tell you, don't see every girl and you see bed. Don't see every man handsome and you see bed, my friend. Problem wasara emuri nuga be wacha tu wagu aliweka guo kwa juara na akaganyanga makubwa mpaka mama yake ni kuogopa majukumu ya watoto mpaka kwa mama yake ni kuri na hana horeri urarehera thina urarehera thina ku tondu mwana no wampampire wa pampu mwana ri ukamunete riri ndwe ndugota kwikira responsibility we ndugitukura responsible thina muturira waku no na mundu ta George. Let me give for example George kairitu kau kore, this is a family, now the three families. Yeah, sure. George kairitu kau kanoa ga kariu gateitheka kuma muthenya wa rucio. Let me tell you, those children megukora makimenyaga atiriri one ithuĩ tutire na kwĩhũgũra na thutha ĩyo nĩ generation ĩrĩa itũ rĩu tutire kwĩhũgũra na thutha gũtirĩ ũndũ tũngiuma nako koguo megũkora marera ciana ciao makĩmenyaga atĩrĩ rĩu ici ndĩ ya kũrera ũgatuĩka kĩndũ tondũ tiga nĩ Ngai kũiguĩra kũringa tha tũkĩona bũrũri wa thayũ channel yake gũkĩgĩa society ĩgĩtũteithia tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩhũgũra. Let me tell you, koguo mindset no nginya ũcenjie mindset ya mũciari. Tani mamu kũhũrĩra nĩ hinya mamu kũrĩa akĩhũrĩra mamu nginya nĩatigagĩra kũhũrĩra mami ajoragagia bro nĩatigagĩra kũhũrĩra njĩra rĩu niĩ ngwĩciria gĩ studio rĩu kũrĩa matimenyaga schedule ya studio tondũ maita maingĩ angĩhũra ndioyaga ngoragwo rĩngĩ ndĩ rĩera-inĩ rĩu ndahũraga no ngakena no ngenaga nĩkĩ tondũ rĩrĩ mũciari wa mũtumia angĩkũhũrĩra mũno wĩ mũndũrũme mũtumia waku nĩakoragwo na wasiwasi tondũ no one tarĩ we ũra discuss etagwo insecurity yani ona tarĩ we ũra discuss kwanja arakũhũrĩra wĩ hau ũcoke mũtumia akwetereire akwĩra atĩa tareke ngũra nĩ ũgũre gũthiaga niĩ mamire angĩwa ndĩ nyũmba ndahũraga nĩoi amba kũrĩa wĩko kĩũri kĩa mbere ya ngeithi wĩko okay mũtũkwaria story cia kanitha hau ndagĩthiĩ na mbere nacio na mbere mũciari mũgĩ yes ndagĩrwo nĩ kwaria ndagĩkũhũrĩra wĩ nyũmba tondũ ihiko ingĩ cikobobanĩte nĩ ũndũ wa maũndũ macio. So imagine nĩ mwaria mũtumia nĩ akũria nĩkĩ akwĩra wera mũtumia rĩu maũndũ mangĩ no nginya ndinde ngĩkũ hau thĩna wambagĩrĩria hau wa kana mũthuri rĩrĩa ũgetĩkĩria mũtumia waku kũitũragĩra mũthuri ũngĩ kana mũhĩrĩga wa Ibrahimu ũngĩ hau hatirĩ kĩhiko gĩathira tondũ ithuĩ ũrĩa tũmbĩtwo twĩrĩithia kũhĩmbĩria nake mũtumia akoragwo akĩũrĩra thĩna ruo rũrĩa wona ruoka rwakora handũ ha kwĩnyitĩrĩra rĩ mũtumia ũcio gũtirĩ ũkamwĩra na hau nĩ hatumia mbagia kũmereria hia tũkwaragia maũndũ marĩa mangĩtũma mũtumia rĩa gũcoka kana kĩhiko kĩrĩa gũthiĩ na mbere nĩ macio nĩ twari ũhoro wa harĩa ũngĩ ũtige gũthitanga let me tell you Farothi, in your life we taruo ũcio matiganire ndũkanagerie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gũtwara mũthuri waku igoti-inĩ ũkĩmenya you can make up somewhere because mũthuri ũngĩrĩrwo mũrano na mũthuri totally yuraga ĩkĩaga karĩigana mokĩte haha makeitũrũra ngamwĩra woi tiga kwaria cia mũthuri waku tondũ nĩ ũraigua nĩ amwendete no okire kwaria cia mũthuri tiga kwĩitũrũra tondũ kũringana na ndagũthima no wendete mũthuri waku. Yes, rĩu ũmenye the moment watwara mũthuri waku mathitanga-inĩ igoti-inĩ mũthuri ũcio no wamwendete atĩa na weciragia wa mũtwara igoti-inĩ kana ũmũtware children's rights rĩrĩa ũkamũtwara hau percentage yanyu ya gũcoka no ĩrarĩ 80 to 20 ithiaire vice versa it is 0 to 100 mũtigĩcokanwo tondũ mũthuri nĩ athũire kwanĩkwo nĩ ũndũ wathitanga mũndũ ũgacoka ũkamũmiss atumia nĩo mekaga ũguo athuri ũngĩthitanga mũthuri agĩkomisi rĩngĩ kana ũkaruma mũthuri ũkamũruma next week ũkamwĩra hi love ngoma kau nĩguo ndakora angĩkorwo mũthuri mwakinya nĩ hau angĩkorwo ndĩrĩ warumwo nĩ mũtumia waku kana mũthuri waku agakũruma na akorwo nĩ egũkũingata mũthuri waku na gũkũ nĩ ũrĩthiĩ we ngũraga nĩ ũrĩthiĩ nĩ ũkambia kũrĩ niĩ gũkũ ndigathiĩ nĩ ũrĩthiĩ na eke ngwĩre ũndũ ũngĩ rĩu ũkarokera mũtumia ũkaona mũthuri nĩ mũrakaru na nĩambia kũruta kĩreru gwĩtagwo kũruta kĩreru please tiga kũmũcokeria tondũ he gakemiko keho kambagia kũhaimba nĩ ũranjokeria rĩu ũrenda njohwo tu nĩ ũndũrũme wambagia kũrurumũka
na rä å ndå me wambä kå rumå ka thä inä wa må ndå å ndå me å cio ndå kontrolä ka rä ngä nä kä igua må ndå må thiaga må thenya å ngä cira atä ithe warä a nä kä å rakä hå rire nyina warä a å ndimå hå tä tie baba niä ndimå hå tä tie niä rahå rä tiga kå rä ndikå hå tä tie ndä wathi å må ndå mä garå ngä å ona aragå thurwo nä må rango å yå ithe ti kä rema gä kä roria kä kä ragå thurwo nä må rango nä kagarå rå kwo mama ĩkabidi å rä re nä waga pointi ä ngä kä meko rä kå inå ka gå coka inå ke kona må thia gå coka no rä u reke ngwä re karä a karitå nä kau iguo ndagwete karä rä ka å rume må thuri waku mwä thanie nake wiki ä no tha ngoma na thomi ahai next week rä July ä no o må ndå nä arä July yake ona å rä a gå thiaga rä å rä gå thiaga kaå ndå bani o rä må rathiä rä mombe kå må mici tå rä wa må ndå nä moingä ranire koguo gå tirä må ndå å ngä å ngä hota gå ka kå ingä ra harä å yå arä arabu nä amenya mohätania må ndå akomaga kona yake å rä kona yake arabu nginya må tumia nä athamaga tå mä ra kaimoji ka må tumia nginya nä athamaga agathiä mwena wa magå rå-inä agakoma nä getha å kaigua magå rå nä mo marakå hara na gå kå må tå-inä ngå tå mä ra kanyamå kangä thutha wa thikå ithatå rä ndå kamä rä a må tumia agarå rå kire å må iguaga rä u e må ico å rä a o rä a thikå cirathiä må ikia thikå ya må gwanja gaka he gakemiko kehokera mutumia ruma na biũ agacoka akeihũria koya nguo agabanga nguo na bagi na inoka na gũkũ ndigacoka no menda gũthaya mũrango hikia Kinyambura kĩu mũtindaga nakĩo agũtha wiki rĩ na kũrĩ arũme ũgwati magũticaga nĩ moĩ nũ mwaragia nake mũno akahĩtũkĩra ho na mũirĩtu ndũĩ ndanamenya nĩ waũ ũrĩa akahũrĩrwo riboti rĩu ũrĩa rĩ ithe ndagĩkĩhũrĩrwo signal haya akaandika message ihenya hi babe uko aje uko wapi ndio ndiragicokia uko wapi na kam kesho athurirwo ngathio nao ri tigwe na kam kesho karigwo ndio ndirahetario kana kio urerehe kia hinya niki athuri menda kuigwo we nilikwambia ucio na ndio ndacoke nilikwambia sasa kuona wewe aya kipuri aiko bethe ndio wacobu we ndo utuko mugimo ugathira ri utuko ugathira ri na ndio uraroka wira ucio Ogaire gĩcokaga andũ bona gĩcoka muico-inĩ kana Niko kana Virginia ũng'orotire na rĩu ũnyitĩ kumbĩra irio gĩcomu kĩhiko gĩaku kana unified na message tondũ mũtumia one gĩcagi na he gakemiko kau nĩ koru gakemiko kau nĩ keraga mamu wanyu ũyũ no egũcoka no ũyũ he tũthimũ tũingĩ arahũra na gũtirĩ mũndũ ũngĩ mararia nake ũcio nĩ ithe wa Mũngai niĩ reke mũirĩtu wakwa nĩ ndĩmũĩ ũcio nĩ ithe wa Mũngai mararia nake no ukinya muci ukabokerwo atiri gutire mai ni marorire morire iyo kugokerwo oya mitongi waharuruka arabu aba kweroka muthiko mbere ndo amenyeka gukana ki aba kweroka muthiko mbere ukareka moria story ithe wangani hana ati utukore mugakiambia kwa hiyo arabu ndimenya nika kemiko kare kugokaga muthenya mutiara nageri nyu muhetanetie koka tha cie handa tha ngerere sasa ni winukire ndinukire na ndindigire ndio kakemiko niko gakegu guko na kuwa ciari wani na thiko yake magakuria tiri aya ithangene na amenya wi guku uri cia gwacoka tari uguo nitu ningwenda nitu ine aciari ni ogi muciari ni amba ku detect ti kwega riu akwiraga atiriri he nduma cienjirwo kianda ona muciari ni njake hinya na ciohetwo na gakunia haria ni in case ungigathi tene baba yokuingatwo kahora Ondo ambagia kuiuga kahora. Kojoro koroti atoguo boy child mona ore ne tomagira maitu kindu. Ba. Ni okwambia kuingatwo ne mamu wanyu. Let me tell you. Yes. Na lekio ke nguire. Ni andu ingi muno haha matigania na ma ex mao. No ni akiraga hakira. Akona hanga. Mundu ucio ngani ari mwe. Ni ngani ngadari mwe. Ngadari kubafu. Thina wari ni ndiahire na nikio twikwira andu ni wega mundu kwihe time give yourself time yes tukambe kuhiuha na ihenya ku make conclusion to nikio araigwa mundu akiro no ukirio twike wa keri andu aria hostete we no ethikiriirie muthuri uria witu kuria no mutheu uria etawo ndegwa the bull thina wake wari uguo na muthuri uyu wirika kuhostwo ni kagoniri ndaithikiriirie ngiigua the same thing uria muhitanagira mutumia agathie agakora unginioka agathi kuringa itheroi na ndukuiganitio uyu ugakiuga ni sawa kereke ngutugoro ndi wa keri tondu riri gugika atia
Rĩu koguo kwĩrakarithio gathie nĩ wega ũtanathie ri wĩyũrie kana nĩ ũkenda gũcoka to no ũcoke ũkore nĩ gwa occupy wo ona ũgĩcoka na nĩ wega by the way kajuga nĩ wega nĩ wega mũtumia kũraga rĩmwe nĩ wega it's very healthy by the way very very healthy nĩ wega mũtumia kũraga rĩmwe na ndũkanore uge wathie mahoya actually reke ngoro nĩ ũngĩhĩtia we ũre ũcoke wathie uge wathie Heaven's Gate mũthuri ahĩtia hũre thimũ mũgĩcagi aigua ndũrĩ kuo we nĩ watuĩka ex wa mũciĩ ũcio no reke ngwĩre ũndũ ũmwe ningĩ no wega ona tũkĩmeraga ũguo rĩ nĩ wega kũma advice tondũ ahota kũra eyũrage to ũyũ wĩyũragire tondũ tũtiũĩ kana nĩ kũra arori arega gũcoka nĩkĩo tũraria anyita ũguo rĩ Tebarothi atũcokia ku Tebarothi tiga kũnjinũra my ex araugire mama Maraika geithĩka mũno makĩria mwĩna Beth Benta Obadia kothire marindi we enjoying the show for aje kule marindi Obadia geithĩka mũno makĩria Obadia rĩka hapa Barothi manikata ndĩgũtema andũ iganona Zuhura nona haha aingĩ ao manora magacoka magecokia na tu message hi love umekula kwaja makona thai ni umekula tu nĩ wa mbere wĩkĩgũta gĩa kũruga umekula uliona ki arabu rĩ orĩgĩtere kana orete thaburia reke ngwĩre angĩrĩoru wamba iko instruction ikinyo ikoria angĩrĩoru mũraria nao no atigire hitha maguta nĩgetha akũherithie rĩu ona arakwĩrĩra maguta harĩa marĩ gĩcagi no athuri angĩ tondũ atumia nĩ marĩ tha ona makĩihũria makarakara rĩ he andũ makinya makĩyũria rĩu marĩ ngai na vile huyu jamaa ananipenda kwa sababu kwa last week ni au surprise it nginya methaga namba fake uthio ukahoya best yaku namba ukahura akaigua nĩ we akarenga ũgethe ngĩ best yakwa ndĩkũhe ũhoro wayo na wathuri angĩ rĩ athuri angĩ nĩ very funny matitĩkagia nĩ matigirwo na matitĩkagia mũtumia ũcio nĩ agũthiĩ kũmathitanga mwana ũrĩa ũngĩ ũrĩa mekaga rĩ matua matiramenya kũrĩa nĩ thaburia ĩrĩkũ ĩrugaga cai na thaburia kari kwa jamba iko niki mutana thambi indo na indo nĩ theru ndwaje tina thambi nĩ turatiganire ati ugo nĩ guguga nĩ gothe thaburia kakuruga cai nĩ kariko etu ngienda rika na riko reke ngwire Barothi etu kana nĩ watigwo we nyũmba we nyika ukarigagwo tuge for example mutumia mainũkire thigũkũ ũratigwo ũrigana gũkinya kũrĩa thaburia cirĩ nĩ hau wamba kũmenya value ya mutumia we Pauline James tucemanie thaa 4 cia ũtukũ nĩguo ngĩkũhe update mũndũ gwĩtwo Pauline James tukutane saa 4 usiku o haha mĩtambo-inĩ tũgathiĩ kũraya rĩu rĩ but this topic should be aired weekly I'm running a lot left my ex cause of intrusive and no parents they were really controlling na jamaa haezi fanya kitu you have taken us far ndio igua ndio igima no tũraelimisha ũmũthĩ na tũgũcokia ga topic karĩa gakĩrĩa tũgũcokia so Pauline James tukutane saa 4 usiku ũmũthĩ sawa sawa na kehere mĩtambo-inĩ ona ũgĩcokagia rĩ twĩre atĩrĩ andũ makorwo marĩ ngoro hũthũ andũ nĩ andũ na andũ mombirwo marĩ andũ na ĩno nĩguo thĩ ikaragwo gũtirĩ ũndũ ũtangĩhanĩka na those are the most of the painful things mũndũ agera thĩinĩ wa charity so andũ nĩ andũ that's true no gũtũngĩra mũndũ by the way kũrĩ andũ matekũiguĩte twĩna update ya mwaka wa Virginia thaa 4 cia ũtukũ na nĩ ngũkorwo ngĩ-update ngũkorwo haha mĩtambo-inĩ koguo mũndũ ũtekuonete hau rĩ we have an update at exactly 10 p.m. Kenyan time ndũkae kũhetũkwo nĩ kahinda kau ũhoro ũcio nĩ mwega rĩu rĩ maũndũ mau ma wendo rĩ kũrĩ mũthuri ũcio we ũragire rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtumia nĩ araregire gũcoka rĩ twĩre athuri atĩrĩrĩ ti wega kwĩyũraga tondũ mũtumia nĩ arega gũcoka tondũ tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmĩte oime na ĩkorwo oimĩte nĩ marakara rĩ no wega ũkageria gũcubaga maũndũ ndakoime tondũ oima nĩ kũrĩ atumia makwĩraga atĩrĩrĩ na wĩririe ngara ngeno frame itha wang'ania gũkũ ndũkanyona koguo rĩ nĩ wega please nĩ wega make sure ndakanarange yo frame tondũ ona atumia nĩ makwarataga tene nĩ makwĩraga mimi hapa nikitoka wetha ngana nĩ biũ haha ndoima ndũkanyona wanyita ũhoro ũcio nĩ rĩu koguo rĩ wendo nĩ ũrĩ challenges na nĩ kũrĩ mathĩna makoragwo ho na maita maingĩ mũtũrĩre ũyũ wa wendo nĩ wagaga gũthiĩ ũrĩa tũrenda ithuĩ no waga kũingĩrana ona no wĩkore wĩna mũndũ ũtareciragia
rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twagaga kũhe Ngai kamweke nĩ twagaga kũhe Ngai kamweke ingĩrĩ hiko citũ koguo tũgekora we wathire ũkĩethera mũndũ ndweteire Ngai akũhe direction wanyita nĩ koguo no wega mũmenye tanamba kũrehe mũndũ no mu approve na nĩ singles mũgererie premarital counseling andũ arĩa mekaga premarital counseling rĩ nĩ matĩkaga andũ through kũmenya nginya ũhoro wa ciari ũhoro wa magongona ta maya ũhoro wa soul ties to no tũrĩa ũgucĩtio nĩ ex waku tondũ mũtia breakire soul ties ĩkore mathĩna-inĩ aithe ti hega koguo reke tuge wa gatano rĩ tuhoyagĩra kĩhiko gĩaku because you are in war wĩ haro-inĩ na andũ hamwe na demons tendete kĩhiko gĩkorwo waku koguo maru-inĩ no kĩhiko gĩaku kĩngĩrũgamĩra no kĩrĩa kũrũgamĩra kwanyu nĩkĩo twamwĩra red flags icio ciothe weherie kĩhonie nĩkĩ ndũgũthitanga mũtumia twaria ndũgathitange mwondo waku tuge mwondo waku kũrĩ aciari aku wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia number 2 mwatua kũinũka angĩkorwo mũinũka kwa mũtumia nengera mũthuri wĩ mũthuri thiĩ tuge aciari arĩa na we wĩ mũthuri angĩkorwo mũinũka kwanyu nengera mũtumia waku mbeca na bahasha athiĩ agatuge aciari aku and in simple terms mwendie hũrĩra mũtumia waku kambĩ-inĩ mwena ũrĩa nake akũhũrĩre kambĩ-inĩ kwao muonekana mũkonekana kĩhiko nginya mwĩrutagwo na inyuĩ icio mũreire gũkũ mũimbanĩire haya andũ acio tũkorwo tũkĩaria ũhoro wao nĩ atĩ ũtanamba kũhika iwe single wambe ũtuĩrie mwenda waku ũrĩa metainwo na mũciari wake tondũ wahota kũingĩria thĩna-inĩ ũtakahota gũcũgũra wĩkore we wĩ third party atĩ matingĩhota kumana na mũciari we nĩwe wokire kũmaingĩrĩra kinya mũciari ugage kairĩtu ahikirie nĩ gakoma gaka nĩko gatũmire ũmenera gae kũndũmĩra mbia reke mũciari amenye mam ndĩragũtũmagĩra ngiri 3 rĩu nĩ cianyiha no nĩ ngiri na no yage responsibility na twere resulta gũtirĩ nĩ aciari please twamũthaitha mwana waku ona ahikania mũrekie ambie gwĩtũraini kũmũrekia ambie gwĩtũraini nĩ agĩa na mũndũ ũngĩ atiga kuona mũndũ ũcio kwaga kũnyonya ũtonga wa mũndũ ũrĩa he ũtonga barũthi ũtangĩũka wĩ single by the way there are things that we shall never enjoy. Leave alone maundu maya mangi morire. There are things, other things cio igĩũtonga mũtarĩ hamwe. Mutumia waku no akorwo atarĩ wĩra ũkaga wahikania. Mutumia waku no tiga nginya ũtonga wa ciana ũtonga wa mbeca financially he mĩrango ĩhingũkaga nĩ ũndũ wa kĩhiko. Mutumia waku no akorwo atarĩ wĩra no nĩ akũhoyagĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩega tarĩ mutumia ũrarũgama na mũthuri wake agatũragia maũndũ aumagara mwathani mũhe gwĩtĩkĩrĩka ihoya rĩu na nĩkĩo ũiguaga mutumia barũthi angĩhĩtia gũthitange reke ngwĩre nginya ngoma cikaraga thĩ cikakwĩrorera. Tigata gũthitanga mutumia ona rũcinĩ angĩhoya mahoya moru makwĩgie kana akiri ũguo igĩ kĩhana gũtira ikĩũmbana nĩo bondo ũcio thĩinĩ waku. Yes ũmenye ba kũbũ spiritual tondũ ena igongona ũmenye rĩrĩa mwanyitana ũguo nĩkĩo igua sex should be very holy. Rĩrĩa mwanyitana ũguo nĩ igongona mwaruta rĩrĩa nĩ igongona mwaruta na nĩkĩo igua igongona ruta rũrĩ nĩ ũrĩa mũhunjia gũthomithie he igongona ũtangĩruta nĩ igongona rĩngĩ. One ndũngĩruta igongona tuge kanitha-inĩ mũgathiĩ gũcokia ngatho Sunday na mutumia waku ena ihinda rĩake rĩa mũico rĩa mweri. Igongona rĩngĩ angĩkorwo mũkaruta igongona Sunday gwĩ Saturday ndwagĩrĩirwo no komani actually thikũ ithatũ igongona especially rĩa gwĩthetha nĩ rĩa gwĩtĩkĩrĩka ndwagĩrĩirwo no komani mutumia waku thikũ cigana nĩ maandĩko ikwenda thomithia topic ĩyo tondũ reverendia ngĩgũthikĩrĩria kwambia gũkwĩra kahũra wathomire ha no igaikũrũkire hau kĩanda nĩ kũririkana kaũndũ kau aya nĩ makũmenya nĩ twahutirie last time na tũgathiathia tondũ he mũndũ ũrire kĩũria ta kĩu na nĩ mohoro ingĩ koguo tuge atĩrĩrĩ atĩ mutumia waku koguo we wĩ mũciari please nĩ kũrĩa aciari mahũragĩra mathiaga gũkampu gwa ciana ũtukũ mũtirĩ mũrandua na wĩ kũu okay ngũrĩ ũgũgĩtuo atĩa mutire ekoye ate mutire mũrandu na nĩ ũthire gũcera kuo mangĩgũtua atĩ wĩ kũu ithe ti umagare ũthire kĩrĩcia na cigũtue ũtarĩ kuo. Yes koguo rĩ rwa mũthia rĩ hoera kĩhiko Ngai nowe anja Ngai nowe anja ya kĩhiko. In fact tũtingĩwĩta wa mũthia nĩguo wambĩrĩria harĩa nĩguo wa mbere ũngĩambia na Ngai na nĩ wega ona ũkĩetha mwendo wa kwambia na Ngai nĩgetha Ngai etũrie kĩhiko gĩaku na nĩ Ngai nĩ ahĩtũkagĩra mĩciria ĩna thayũ oka akĩingĩraga mĩciria ĩna thayũ no akora ngũi ndangĩkĩra ngĩti-inĩ koguo rĩ Ngai mbere sawa sawa kabisa. Dark skin girl ena birthday ũmũthĩ
Koguo happy birthday dark skin girl. Kuga dark skin girl no kuga ate ni chocolate. Dark skin girl. No kuga ate Black beauty. Oh, no black beauty. Yes. Okay. Koguo happy birthday to you. Mudogo ito dark skin girl. Asante sana. Mudori program ya rucio ka thaa cigana yukaga thaa thita. Last week nitwa ceritheirie ni undu wa kuria twari kwa George. Na nikio itangenda umuthi kahura ani convince ati turoka kugwa renda no tuthire after. Ningi tika affect program yao. Yanyu tondu mwe turahingura kuria kwa Reverend Kefa Sunday CCI Dandora. Riu ri hado meno horo. Hatu wana maneno. Ati niye my boyfriend ali mommy's boy hanitishi aombe usaidizi na kanyaga kubwa kubwa. Ukare haga topic kaukaige tukamenya maige. Sio ni mundu gwithore ya blessed. Fidelis Duta kama vile niliambia ex wangu ulimwambiaje? Maivoni ucio muthuri uragire ni hetirie muno na niguo athuri magithe ngai oi imagine ma urecio na korwa ndiriria ngina inbox cigana Thaa ici rĩ nĩ audition yagireka imagine mani auditions audition yagireka wa ngana tu imaheaga space guku magoka auditions anyway mwenye hana niko gari producer are we ready akatobe tutware andu kuria mwena wa Malindi hari ya Marereni nigetha makiona itura riria tura mathamiria yani yes good Dijeno twarite mai actually ndio kiria sabaki ndakuonire twindege-ini wanyitho hono cio riko guo ri kure ni Marereni ngoro kwina wingi wa andu muno makiria na gukiri nginya thoko na maundu manene mathia na mbere hau koguo na mundu angi ukari meri we chonjo kure ni kundu fertile koguo ni kundu kurari mu meloni kundu kurari mu mbembe na indo ingi nyingi muno makiria na kundu kure tutigitie deci broti mugwanja ne broti mugwanja tigarite 7 plots only kundu kure broti ria turendia ciringi 300 with a deposit ya shiringi 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na ndikana amera gũkinya ha Marereni kuma kũrĩa nĩ ndagĩka thate ndagĩka 30 kuma Malindi town ona ndũmenyaga igĩkinya tondũ ũkaga wĩ highway mũgũnda witũ naguo wĩ highway-inĩ koguo gũtirĩ handũ ũraingĩra ũkomeire highway na hau nĩho kũhetũka iganda cia cumbĩ ta Kensalt, K-Salt, Crystalline iganda cia cumbĩ cikoragwo iganda hakuhĩ mũgwanja gwĩkĩrĩa community gĩtagwo Furaha kwĩ kĩganda gĩa cumbĩ gĩtagwo Dagota Kensalt na Malindi Salt iganda icio ciothe cia cumbĩ actually Malindi Salt ĩhaha Marereni ĩno mũrona nĩ Marereni shopping center na tweka nĩ ũndũ wa andũ arĩa moragia atĩrĩrĩ kũu rĩ nĩ gũikaraga andũ rĩu kũhana atĩa gũkũ rĩu
oruo kohana na ndika no amera mugondo uyu ri ni urangegiria muno tura andu aingi magurite broti igere but I think it's because no na marere ni shopping center hariri no menya ti kugo no ino hena ga shopping center kage kena hau mbere utana kinya mugunda-ini na to uguo tu mugondo ucio komeire highway kugo mugondo komeire highway ri ati wi highway ni urona muico wa mugunda kugo ginya mundu ri kugura kiria kiharia muico-ini no arona no arona highway kundu guku ni very fertile mundu renda kurima na no ni iba ni arimite bembe ona ni iba uyu ungi actually mani iba mothe area yo kugo tutigetie broti mugwanja handu haha na turu ndamerite nitukumarehera area view ya kundu kuu nigetha meonere riu mundu onete iria tariri ari kweli view no adauti muthurira wari twari nake mugunda-ini oigire atiriri mwarimu oigire mundu angeka nyumba ya rumu 2 kana 3 ri ami nyumba ya gorofa 2 kana 3 ni akuona iria ni magana maheni icio unaona wi pare ni urariona kuguo ri hane handu hega muno makiria broti ici ni cia size ya 50 by 100 iria turendia ciringi 300 peke yake na deposit ya ciringi 50,000 ici ingi uri hena mieri 3 na thogora ucio ni inclusive of title deed na title cia nyukire uguo ndramenya tukinye muri wa kenda tona ho meri 3 igakorwo igithira kore me kuingira mori uyu riu muri wa mugwanja wa kana na wa kenda tumuri wa mugwanja tumuri wa mugwanja muri wa kenda no tukorwo tukimanagira title ciao God willing koguo kirege bata muno na twire nginya aria mabukita hu mbere meririkanie ati kore installment ciao cia mweri uyu installment ciao cia mbere na angikwa mara installment cia keri koguo nigetha tukambira by the way mundu wothe bukite ri ana tari kuri andu mabukite na no twende mahika installment ira tu process age taito icio actually magikinya nuthu almost yothe ri tukwambiriria process ya very very well riu mundu ni okay inbox itha ici broti mugwanja ti kindu kinene koguo ni kindu ona no igwe mundu umwe gani gwenda ciothe kana andu wele kana atatu koguo mundu ni atukore inbox kwatukira 0798 008 008 kana 0729 870 822 true yo ni ya Mr. Kahora 870 822 orocio koro ri mwega 0729 870 822 kana yakwa 0798 008 guku ni kundu kwegana ni kundu kuraikarwo andu ingi meci maigua marindi makona ugithaka riu kundu guku uri ona gikuyu kiria giukite gitigiakite muno gitongoretio ni andegwa na ni kundu fertile na ndana moera nginya video ya barabara-ini tukitugiikuruka na makiona kugu othe ni kundu kuraikarwo kugu ndukaigua hinya kuigithia guku tondu I think Malindi is the best. It is the next big city. Yes. Tondu tari no ngiro rohoro wigie kiwanja kia ndege. Gika no ameria ni kiraramio. Yes, it is becoming an international. Yes. Thaisi ya kwandikwo kiandikitwo international. Mugunda wina mai na kinini. Riu kiwanja kiu ni kiraramio na ona andu aria me withini rio ngwicira ni thi ya wia. No akiona twi hare ugu no me tuima barabara eno highway. Riu haha niho highway, haha niho mugunda witu ri. Iyo ni highway. Mugunda witu tiguo uyu. Uhutetie ha. Iyo bacon ya mbere. Yes. Iyo. Yes. Yo ni bacon ya mbere. Ananga produce mbere. Yes. Ni riu hagire bacon. Is that the reality? Yes. Riu twakuruta marere ni twagutwara nginya mugunda-ini na ni weyonera wega kiria turario horo wakio. Koguo riu ukiigithia nduri na wasi. Amana Gardens ni guthire na thira tuthigetie broti mugwanja akorwo ni ukwendaga broti. Uka inbox itha ici wetie mafu ucangure turikie. Oro cio thire turute taito ukorwo wigirire ga broti Malindi na to Malindi tu Malindi highway. Yes. Oro cio gakorwo ri mwega kabisa. Is it on the road from Mombasa and Malindi? Anyita kile kiu Mombasa. Turari horo wa Malindi mundu gwitwo Freshia na Malindi gwe bara ithatu. He barabara eno ya Kilifi. Iyo niyo thiete Mombasa. He barabara eno enge ya Saragate bypass na ni hari barabara eno riu thiete Lamu. Koguo ithu turari horo wa kuma Malindi Lamu, not Malindi Kilifi Mombasa. Na ti Malindi Saragate. Saragate riu ni tukanite gadi sabu gadi Taita Taveta. Koguo turari horo wa Malindi Lamu and we are saying we are talking of 30 minutes only kuma Malindi town. And Malindi to Mera, it is one of the coolest place ever in the coastal region. Number 2, Malindi ni kwena horowigi aigithia ni uronire mundu gutwa Samuel Eto'o. Na umenya Samuel Eto'o ni ukorwo na academy kure muno ana nyuki.
na Samuel Eto'o nĩ ũmwe arĩa maraigithia na nĩ ũrĩa mũthaki wa mũbira ini the Barcelona na nĩ gũgũngĩathakĩire Barcelona and another Chelsea also na kwaja kwa nĩ Morocco either Cameroon kwa nĩ Cameroon na tondũ thĩra cia mũbira hau nĩ ndakũmenya aigithia nyithira igĩtondũ nĩ mũigithia ũhoro wa mũbira ndingĩmenya no ũrĩa nĩ Joe Drogba oimĩte o kũu rĩu tũcwakĩra hau ndingĩmenya tondũ Drogba ti investor Bali ro ambaye investor rĩu rĩ koguo eko buroti kamwe kana twĩrĩ na haha nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ first come first serve tũrari horo wa buroti mũgwanja remaining koguo buroti mũgwanja rĩ ti kĩndũ atĩ kĩnene rĩu gũkĩjia atĩ rĩu nĩ mũgũnda mũnene tondũ nĩ kũrĩkia tũgũka kũrĩkia na tũgĩte tũkũrĩkĩria haha tũgĩkuonagia drone view ya kũndũ kũu nigetha ona arĩa magũrĩte rĩu nĩ mamenya nĩkĩ magũrire makĩona wega ta twĩ site rĩu matiakĩhota ku understand ngiri 50 peke yake deposit icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 tũtikũgirĩtie kũrĩha cash tondũ ũgũkorwo tũhũthĩirie mũrigo wa gũkũrutĩra title ona ihenya ũrĩa ti mwega and the most amazing nĩ gũkorwo atĩ mũgũnda ũcio ũrĩ na title nĩ twendagia mĩgũnda ĩna title na title nĩyo thĩna ũrĩa mwanĩrĩra mũno ũkĩragwo title haitoki title inatoka title unajua maridi title zinakaanga wapi maridi gani sasa hii mtaonja netha mukoro twakorwo twina ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo tukĩmũcaria kũndũ kũu na tuge atĩ wewe hau na no wende tukakuoya kamwe we usually advice this is nĩ harĩ igua parental advice yes and it is a free advisory no tumwĩre atĩ aiko wewe na kĩoneki kĩa mũthenya wa rũciũ please tukakuoya kamwe oya twĩrĩ and we shall thank us later nĩ ũgatucokeria gao tuge koro mwana clip ya muthuri uria woire ri muthuri waku oimitha Mombasa ri akionana muonere wa mukawa ri auga this is the area view ya iria-ini tondu o the moment wabatie ngorofa imwe nirona ru iria muno uria ri hari ugo so we can advise you please oya cigana oya igire kabatwaranirie oya igire tondu nawe ni ugakena ukauga nima ndateithikire iria maridi endagio and let me tell you Farodhi no diarami duisiria ona tutire no ngwara ni by the way for your information FYI tuthire mũndũ ũngĩ ũkomeire rami koguo ũngĩkaigua kĩndũ gĩkomeire rami na kĩna taito ona hatirarĩ buroti nyingĩ irarĩ 68 na ithigarĩte mũgwanja na tũigĩte ici mũgwanja tũgũka gũcianĩrĩra haha nĩgetha ũhoro ũcio twĩkĩte tũkorwo tũkĩhinga project iyo maũndũ macio marĩkĩre hau koguo waigua gakomeire rami no ũngĩkaigua in future tondũ ũyũ tiguo mbere tũgũkĩendio ũkomeire rami nĩ tũcemania na tũngĩ oyaga no nĩkĩ ona ndũkambe gwaka to nginya wambe wake abaheta rero thimangira cũthĩrĩria andũ nĩkĩ mareka ĩka research yaku tondũ wahota ũka kũigĩrĩra mũciĩ waku ũrika ikabaingia kĩrĩa mũkawa you know fanya hesabu yako nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega 0798 008 008 0798 008 kana 0729 870-822 tukore inbox uri ukunyita mbere na wihekange tondu buroti mugwanja ni kindu kinini muno makiria oro cio hota guthirira hau kugwe koni ukwenda kamwe uka inbox thaici na ndukararie ndukaye kuhetukwo ni project ino ya bata ikomeire highway iri ndagika 30 kuma Malindi town iri haria wahetuka Marereni shopping center handu hega muno makiria kundu fertile kundu ngirima kundu kurimitwo mbembe tuno twacikora oro cio korwo ri mwega kabisa ande je tugubanga icera wona twarikia na ndeci tukuba turute taito ga twathie once getha mundu akiinuke na document yake thank you so much yes asanteni sana yes tumacokerie ngatho na arĩa maigithĩte hamwe na ithuĩ tumacokerie ngatho nĩo mũsacrifice ciringi anyu makageria kũmĩgania mahinda maya mũgũcoka thukuru mahinda maya maritũ ma economy mahinda maya maritũ ma maũndũ matiganĩte tumucokerie ngatho mũno na kuma ngoro citũ gĩtina tumuhoyagĩra itu rĩa wega wa Ngai tũragĩrĩria igũrũ rĩanyu Ngai wa mũtũra mwĩkĩte wega atũranagie hamwe na inyuĩ gĩtoka kĩanyu gĩgathiĩ gũbuta gĩkericũkwo tondũ na inyuĩ kũigithia nĩ ũndũ ũmwe tu mũkoretwo mũkwĩtagwo kwĩyohora cioho-inĩ cia mĩario ya nario atĩ kwanyu mũtikegĩra kĩndũ kana wendo kegĩra kĩndũ tumucokerie ngatho na atĩ tumuhoere tumwĩre atĩrĩ mũtikanacoke moko matheri na mũtikanacoke mũithandũkũ thank you muno makiria mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV tucemanie thaa 2 Shotuko kwina tabarira ya mwanya muno makiria na Pastor Garuya ukwege premier tabarira ugubatara guthikiriria muno makiria
niguo tabarira ugubatara guthikiria muno makiria kuma thaa 2 kinya thaa 3 kuma hau thaa 4 ciehanda toko nawe kumenyithia maingi megie mwako wa Virginia twakite nawe na koguo ni uradisavu gukorwo kimenyithio maundu maingi megie horocio koguo nyitania na ithuĩ thaa 2 and of course thaa 4 ciehanda kongethie imwe kwa mwe haha mitambo-ini. How much for one? Margaret Njoroge no aworia ni ciringi 300 deposit ya 50 icingi urihe na ihinda ria mieri 3 ni size ya 50 by 100 ni guteme bara na gugekirwo bacon na ciena title na ni inclusive thiini wa thogora ucio na undu wa mwanya muno makiria aka ni kanyamu kega akomeire bara riu ni ukwenda kanyamu ge bara-ini hati haria uragia ni ndagika cigana kuma bara nene haha ni bara nene and another most amazing thing ni ukorwo ati tweriga mugondo ucio ni ndo kumenyera bacon ciaku mugondo waku turawiiriga by the way turawiiriga na twikire gate ni getha very wagathi ku access mugondo ucio wakorwo mundu mukenu muno. Thank you so much. Gena mahinda mega na mathai hatu thank you muno Beth Benta, thank you Fidelis, thank you Duta, Cynthia Mutunga, Beth Benta ni Moras, Margaret Njoroge, Penish Njoroge, Dark Skin Girl na Fresh Hutchinson, Mudugutu Rosemary Blessed, Mudugutu Grace Mungai, Zuhura Peace, My iPhone, Lea Blessed na Mudugutu Sarah M, Lilian Jaka, Kamomo Pauline James mudugitu murenge muno makiria mugie na mahinda mega nitumwendete ona he ungigite wasipa gwigwi ari ugo riu ona ngegeitheke muno makiria no cire mutikirite rutondo ni ria thirika igoti ni reuga ti wehia ndogenyitwo riu thae wa Ngai umuigane tucemanie na inyuĩ thaa 2 cia utuku na thaa 4 cia utuku umuthi anga twatinda na inyuĩ turi icio ciothe cie imwe kwa imwe. Bye bye. God bless you. We love you so much. Santeni sana.